Makiaria marĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta thutha wa kũng'etia arwaru arĩa maragurarĩire mĩrũrũngano-inĩ, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩire ũtongoria wa Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri wa mũingĩ wa bũrũri. Don't politicize security matters. That when it comes to security, let everything be done professionally and openly in the manner in which it ought to be done. Because this cutting of corners, sometimes when something happens, we always draw in politics, we blame others and so on and so forth. And then tomorrow, we behave as if nothing happened. Maugĩte nĩ gĩconoko kuona mũthĩ ũrĩa ũrabatiĩ gũkorwo ũrĩ wa gũtĩĩa arĩa makwĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku ũgarũrũkĩte na mĩoyo ĩngĩ ĩkora, mũrigo ũrĩa maugĩte ũbatiĩ gũkuithio thirikari tondũ nĩ ũigĩrĩrĩki wayo kũgitĩra a Kenya hĩndĩ ĩrĩa marakinyanĩria kĩhoto gĩa gĩgatiba gĩa kũrũrũngana. Na vijana wengi hawakuwa na silaha, ni wazi. Sisi wengine tulikuwa kule tukafanya maandamano. Hatukuwa na silaha, tulikuwa twabeba tu bendera. And for William Ruto's government to make more families mourn again, to shed more blood on a day of commemoration, to us this is adding insult to injury. All they were supposed to do was to facilitate the commemoration. Nĩ mokĩrĩire mũtugo wa kũrĩhwo kwa nyanake kwĩhithania mĩrũrũngano-inĩ, gũtabania waganu na kũgera arũrũngani ngero, makiugo ũyũ nĩ mũbango wa thirikari o ĩrĩa ĩracoka kwerekeria kĩara atongoria a mũng'ethanĩro. And these are state sponsored that you know where the money is coming from. When you introduce the politics of goonism, it's like riding the back of a tiger. No one is in control of those goons. So if the opposition are organizing these things and causing this, unangoja firimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Kamata wote. Yeah, if you have facts about you are saying so and so is funding this, so and so is funding, why are you telling us the story? I would like him to send, the way he sent Murkomen to go and look at the shops in CBD. Let him come and see the kids who have got wounds, who have been shot, who are in bed in this place. Andũ matanyihĩire 15 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkua mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩratabanirio mũthĩ wetatũ na angĩ kĩhĩri magatigwo na nguraro. Rĩrĩ magana ma andũ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta na thibitarĩ-inĩ nyingĩ, thirikari ĩrathiĩ na mbere gũthingatwo itigĩrĩre kĩhoto kĩa aya magurarĩte ona arĩa morĩtwo nĩ andũ ao nĩ gĩakinyanĩrio. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, Geto Wangari Maria wa Mũigana.